Imagine hata sikuwa na kusikia simu. Thank you very much. Do I record in South Africa? Do I record in South Africa? Gai, unakuolewa na leo? Ashai. Ndio rashokia huko shuri wa Kenya. Haya, wewe huko. Leo kuvisita muno. Haya. Omothe. Okay, oreo kienda ngode. Wacha ona raishi kuke mbeka ngode kuna mwana. Kai baby. Oh, yo, Guy, I love you. I love you again. Mani guogo huana leo urenda ate tondu thaa ici ana ndi free muthi ndire wira anyway. Ndutaga wira wa kiria wa guthie kumiti andu. Ngimahunjagiria gacoka ngaruta wira ungi wa online. Yene niyo hinya wa thirai kwa we bururi wa Kenya. Gai, urenda ate anyway ndi thambe. Ngoka ndi wika, ngioka na muhiriga. Ni ngoraga na ini uri yaku. I love you. Kau wa yeke kigeretha ngoma. Ndori ikuyu. Tajiro urenda tumiti thaa cigana anyway. Nejigua kwa moyo. Nende jika Murang'a. Like 45. Asa ndehera tu na kadi. Akibaki oberu othe. Para que kwe uti kore ni kama haikoke. Kafa gode waku ino pole isigo icio cia hituka. Wewe wakwa wate na tene. Na wewe ndio matuine. Leo urenda atari ndabu yendete gukona ngima guko kienyeji. Ati guko kienyeji. Wewe cia na kushigana. Ita kini na igire. Gire na ndemwe. Sawa. Wewe ulipo ndari. Na sapo na ngima. Your wish is my command. All right, baby girl? Yes, baby boy. How are you? I'm fine. I love you. Sawa, kende haririe. Nyonyuaga. Njohi. Oh, Jesus Christ. Unyua wendo wa harigia. Gai matiga itherũ.
Reke ajuke ma. Sawa, reke ajuke babe. I love you, good night. I love you too. Reke ajuke good day. Gukuhimbiria umone ngoma. Gukuhimbiria umone ngoma we. Gukuhimbirie. Gukuhimbiria. Uri na atumia ukameta nyau. Sawa, ni uguo. He time ya gwithamba, please. Jikira mubuto kana skati, jikagira nguo igire tu. Ikira kaida. Kaida nikega muno ni undu ikira kaida. Basi ni ukunyona uria ngorohuana. Ni sawa. Thank you muno mama. Thank you babe. Okay, I love you. I love you too. Kai. Magira menya ndina ciana ngima ri. Tegera be. Ui kai. Basi. Mama kade nyama. Mamkai wathie ku? Eke. Atere ndinde mundu wa kuripio ria ndathie ku. Ni ni uria wahana nginya ta wahenia. Ai, no mwaka thinga miti na andu ari angi andu. You look nice. Nigukira kabaki ga mami, ndugikira ga skirt kangi. Atiriri, we ni uranjurie maundu. We ni omuguragira. We no uguragira nguo. Ni ndo murishi. We ndathi munanda kana ndathi kire ya. Hana smart. We ndathi tu mai. No uthera guko na ngoro yaku ni mutito. Yes. Mere tiganage nawe mami. You look nice. Udaka kendo. Leo ni ndamba kumagara makinya meri matatu haha. No Bathi group kana ya tumia. Pepe ndo twabandorire hwai. Ntwathadurire hwai. Wikirie nguko. We na wage kugira mboco. Hwai ni murarire uguo. Niguo. Kai wote koro kuo. We yende mwana. Ni murarire kuo. Ni ni thia na ngoka ndite mutura na ngima haria barabara thi mutu uyu uguo. Ni gikinya guko hwai ni mutikanjuri hora wake. Wa irio. Matumbi mana ndiraguite tware haria nduka. Oira ndona twara. Nigutukai. Kuriganiro. Nigutwara. Gukwethie na bena kure. Nigutwara tigana nake nigutwara nie. Matumbi macio maingihe tumaite kioro tumate. Etiguo. Kama biora aria ati. Ni akiriguo twambiriria thabarĩ ri ya kwendia ira. Nigutwara umuthi basi. Wa kwendia. Nigutwara umuthi. Na guku ndaugire ma ni cera ri andu a guku itwara ni ndikurienda. Omo ngiti kufuri. Tondu riu wa kurora mware wa nyukwo undu wa mbere agathikwo ihu. We nawe ugathikwo. Ugathike ihu na ugathikwo maundu makuracia na andu ni ndina hinya ucio ndikinyete hau. Na ndera ni ndamuri ni ndire akinya wa guciarwo. Ni ndire muni. Ndire manyanga. Ndire manyanga. Ni ndire manyanga. Teko tukuone. Yes, kairetu. Muthi na muji hali ore adoraga. Yes. Sawa ndathi. Kikiriga kwendeka mami. Ndathi riu. Ndukege tutikira mbea cia gitunguru na nyanya seriously. Ndire tutikuoya cia matumbi. Sawa. Utire. Tigana nake. Hari ndi hande gitunguru kingi tuwo mahuti maiguru. Arafu kana mukundu gitunguru. Asa tigana na uyu mami. Ithe ndumenyaga ndakora. Mbotareire thie muhinga gate muthia TV-ini. Asa. Amutesa kwa jure kwa ndathi. Ni sawa. Twagutwara matumbi tiguo. Tugukiona na hwaini. Thabarĩ njega mami. Kigera jae ucoka. Ai mami no gwitweke uguo. Ai, nikaenda na mundu anjuria. Asa. Alikaigwa thimo ya mundu. Inywe? Alikaigwa thimo yao. Ya mundu. Tugukuhoera thimo ngikorwo kwina mwaki. Andu akamutukire jini. Riki. Ana utuka ndakigera na kukuria arata kwa kuria gwethiaga ri. Niki mureka haha. Ewe uguthia ku mami. Kade mwana muthi kuria kuthia. Asa ni atwa makathuru guku. Igukora guku. Ai. Anda maka ndimutigira mucie. Mukinyira gukuria na utuka ni hesi ndagera njira cia koguo. Ni riri. Tuhurirwe ni kasi ni itoi.
kiria uria mugo etagwo mugo taino niki mutai nakio tainuka ndi kwenda ngoma tondu onora ndie ndamwira mwike ku ndigwiciria ni mweka nitweka ndi matubinde mwendi nguhe mbeca oi mumurathaka nau asa mami tigo thaka kai murajetha niki inyu muri asa tigo gwetha mami tuguthiaga nao tuikoroke na ugo ngithe tuthie kwa mugo musiko ona akunjirite atiri kwani mnanifuata lakini no akunjirite atiri agukũhũrĩra akwire aga ithe ndika niko gwaraguire aga hips ni hips ira dislocate gutukuthia kumuona nari tumuona muragie ko jatumanie niki muci asa ndu tuhurirwo shughuli yaku ni tu shughuli citu afu tucokie tuhurirwo after twamenya ati handu ha gutira tugiteria mamu na thabari ri ndoko rigi kuthia kundu important muno tigo kumenya kuria urathirite iratiriri tonde kugite ne gukuhurira hwaini na tiri fata na ngwiciria haria twahingicania na inyuĩ nĩ handũ ndaingĩra na hau ndanyua thubu ngwiciria akorwo nĩtũkũmenyaga ũrĩa waraundi rĩ tũkanie hamwe tũngĩokania hamwe nĩndathiĩ kũrĩa tainũkai rĩu kwanja nĩrekei kũrĩa ngũthiaga tafadhali niĩ tareke njĩke atĩrĩrĩ nĩ handũ ngũthiaga na ndauga ngĩkinya ũcio mũciĩ mũkorwo mũciĩ ũcio tũkinũka mũciĩ twamuona rĩ nĩtũkũmwĩra wĩ araundi tumwĩra ũthiĩ ũkamũgeithia by the way tũkũmĩra wĩ no ndĩkũmũgeithia njoe thimũ ta bei mũthiĩ nakũu nyambe njoe thimũ ĩ haha kaĩ no ũrakũrĩra kai maũndũ Hello atĩrĩrĩ my dear kuma kule South Africa gatarĩ niĩ haha thutha waku hatarĩ niĩ thutha Ngai mwathani mama Ngai akani Ngai akasi ogo mara ndimulete It's a prank mommy nitakuita Ngai Kube nyuago warigia Yani mami for once rojeta baby boy. Ora ndiwa genetia atia. anajete gongeoja thauti ona nginya ukihu Ati hello, ati ukomu hutia. Ogo mami. Inya gatho. nama I love you baby girl. Good night. I love you too baby boy. Mwah. ana uzena wako nenehia ciana rĩu tũkũrera cĩndũ magatuĩka andũ agima mathake na nyina haha na nĩ meka ũguo citagwo andũ ici rĩu Hey, we're gonna. Ah. Huh? Oh. Uh-huh. Ah. There we go. We're gonna. There we go. Kiwe ni kumuthuri ndironire na ũngĩkĩendwo nĩ mũndũ we ũkĩrĩ na thĩna wa kwendwo Ndamwona. Uri muthuri uronire? Na nĩ aranyendire na nginya ndĩrathiĩ gwake ndĩ gwake rĩu. Aha. Rakenda. No rĩu gwake. No rĩu ĩ. Kwaja. Ah. Bwana. Mara kumenya atiriri. Kana mya muthuri ucio na mutumia. Nake no nĩ aranyendire ona na mutumia ona atumia merĩte mũno ona mũndũ agĩtĩkĩrĩtio nginya ona 3 kana 5.
Mutumia wake. Lewe. Thina na te mutumia wake ona mutumia wake ndena thina. Kimwana ke kibau nikyo ndirarigwo atiriri. Kiu ni riu ona turorania kinake. Riu ni ne ithe unyendete tiwe unyendete. Lakini na ningine na ndamenya riu akaganya mutumia. Wagona. Haya. Nagodina gari. Thank you. Naugirorera. Niĩ ndĩrenda kĩmwanake kĩu rĩ kĩgũrũke na kiume mũcuci kĩonganagie mabuti. Mwanake agũrũke. Nĩ agũrũke tondũ rĩrĩ mwanake ũcio arĩ bau ndingĩikara wega gũtirĩ bĩndĩ ndĩngĩona njĩra. Na rĩu agũrũka rĩ nyina nake nĩ ũgũteithĩka nĩ ũrona nĩ ũgũteithĩka agũrũka. Nyina ndena ũru na arete ũru nĩ ngũka gwakwa. Nĩ ya kũgũrũka na ikara mũciĩ ũcio. Nĩ agũrũke athi barabara. Ũrenda agũrũke na athi. Na athi taũni taũni ta ithano nja. Ithe nĩ arenda ũguo. Tigana na ithe. Tigana na ithe. Thikĩrĩria. Ũrĩa tũgũgũteithia nawe ũrute. Agora. Nindamwĩra nĩakũruta. Ndimwĩrĩte nĩkĩ? Sawa. Nĩguo agora. Nĩũkũhota? Njĩra ũndũ ngũhota. Nĩguo ndenda gũkwĩra ũrĩa agwana marenda. Ũcio ũndũ ũngĩ marenda. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda. Ndegwa njerũ ya white mũtheri ndarĩ kamĩrũ guothe no mahũngũ nĩ makararia o ũrĩa makoragwo no kũu kũngĩ white nĩ ũkona nĩ kũgeria no ndũkĩmbe ndawa ĩrutage wĩra kaira njethe ng'ombe. Ndũkĩmere ũrĩa mangĩkĩndeithia kai mangĩkĩndeithia atĩ mbere angĩone ng'ombe rĩ mwanake onde gũgĩkorwo akĩnginyithia nja ndagĩtarĩ. Wambie mere meke ũndũ magũcenjerie. Wagona kĩndũ gĩkoneka. Ada gũcenjerio ndegwa ya gũitia. Okay. Kende mwera. Nyokwana mwana. Asa. Augasha. Urenda ati none gũteithia. Kana nĩ gũteithia. Urenda gũteithia wakona niki? Nikagũra. Nĩũrenda gũteithio? Ai, wagwana. Ũyũ. Haya, mwana, matĩra mako kũrĩa kuma. Mere macokie ng'ombe. Reke ngethe ng'ombe ya white. Mere reke ngethe ng'ombe. Reke ngethe ng'ombe. Na ndũkahake rangi. Kaĩ kũrĩ ya gwĩka. Ndakĩmenya. Mwana kana ndegwa? Haya.
Mũhanĩka wa mbere nĩ mwanake gũthũka kĩongo kũgũrũka. Gũrũ. Mere mambeage first aid ya. Akomakomere gitu niki mwana kĩũru. Kĩmwana kũraga no kĩũrage mũndũ. Oya mbeliro. Ando kia nema algira nengia ondo iro wawe. Anasema tiengia liro nendo. No yani tuge for example. Tuge talu kabula wito. No kabula wito. Ni mama koma ngire mo sisi wito. Ngira for example. Ina ojondo na Tiga owe kutia buku akiruma. Gina kafe kita ko ngoni nino de kiate. Nona? Ndogi. Gatuma muona kile wake ni taroka harusi zaidi. Awo madejaga. Adeda le ya urugi. Kana kama kutaka adeda ko jomona. Kore gatuma. Kana gatara. Ora gatara. No tana menya riri. No tana utamenyire. Niko ngorora ni wewe ni kwendithiri wa mwendithiri no kirwo rorage. Oh. Iye gaita thumu kwa. Le. Oh, oka. Oka ugura thumu niguo twendanĩria. Sasa uroraga atia ta muici. Ndora atia uroraga mundu ta muici. Habari ya Kilifi. Habari ya Kilifi. Turathondekwo nĩ gũtuga kũratua gũthiĩ yako. Kũiya marigo mena mũgũnda. Koguo ũkoragwo oro gũkũ. Wona ithaa rĩrĩa arahĩtũka. Ũkoragwo oro gũkũ. Rĩrĩa kũratuka. Ithe tiguo. Niĩ kũragwo thiaga mami. Kana kugura thumu no ndo arija ni ngone kuya wothe ate wewe tabokire ta ukorete maido ndingo eno ndingo wewe Ngia kwamba kurugira toko ni ciarehe tuti kwamba kumukaribisha no ni kuria kuraga agucoketie uguo ta mundu akanitha cia gicaitani na ndinamuona ucio ndamuna athite inu ndona ta itari guo ndirona uikarete ate atorenda kura acha ni ku cafe inside tunengere riu ya sina nero bora uriku Kagure
Ongea tusikie sauti. Wana korwo na ronua fara kuhura story ugikombaga. Okuga twi njoku. Kama turaka mandu gutukora. Simama hapo. Twanyitirwo ni Ngai kak. Na Ngai atigwe ta. Indo. Urenda atia nikamuriha muico. To muico wa andu. Muico ni thaa ici na ithaa riri. Muico uriku. Wa tukoyo, ndwe muico ni mingi. Hena muico wa tukoyo. Ni muico uriku urenda. Karai gwa ruho matoto mureko. Muico rai kinyo muthi. Wakiambati. Ni thaa ici. Ni thaa cigana ici. Ucagure. Gukonyitithia, gukugira mbu kana utwirire kindu. Na ni kira kinyumba kindu tungioya uguo no ko ni muringitima ya Ngai. Ka tugucururie ndeno, tuthie nayo. Ukwenda atia? Tama kira njuire yo haha. Tokorute njuire. Tokorute njuire ndwe yarangie. Tumioe. Taborute thimu ya thimu. Tutabura neno. Tedole, ni uguo. Tutanjuire. Tutaigato. Kana utotwara nyumba tucagure kindu. Ukwenda atia? Eno kuruta kinya nguo. Uguo ndu nyumba kwaura. Nyumba kwaura. Nyumba kwaura. Tendereza kwauro. Kwauro. Nyumba ama kwauluo. Ngai tucokie kiuria mami Ngai. Ongea. Faga. Tutirenda ruthario. Kota igwa gikuyu. Tutirengeia Kristo aturaga na andu othe ni waigua. Na tukwanja ni ramucambithia. Kirute njuiri. Ke tuthio na karaini. Tutanjuire. Ndwarie. Ati ka wahingania. Renda atia? Ndirakimwira nikamwira mwico na kena mwico. Ni thaa ici turathi nyumba ka tukurute nguo ka tugwita ni ka tukunyitithie. Ke ndani to ndire nyokwa. Nyendagie kwaria ni gukuhingicana. Kagore. Ni guikia ngongo. Kagore ni tugugwita. Teka tirire. Ni tugukugura ka tukihure ni turumie. Atina shortcut ya. Niguo tuthie nyumba. Tuthie nyumba kana twike toto. Ciarĩ pia cigana. Okay, ciarĩ cigana ũrarikana cigana? Iratikana. Reke gũthiĩra guoko. Ũrarikana cigana? Turagũtandĩka please. Ũraririkana cigana? Gĩtandĩko kĩa mbeca icio. Ũraririkana mbeca cigana? Wanga nĩ arathaka. Yani ngiri ithatũ. Kagoro watũtua ihĩĩ ciaku haha. Tũthikana thumu ũyũ wakwa. Kagore tiga tutuika sira sija gutukua wana haha. Haya twina mathani iko jana guthie ndirathie. Ongea, faga. Tweke atia? Tigeke guo. Tutaiyato kwa sababu yotheswo ni meiguo gi hakiri. Kana utororia gwaku. Wona mundu kirato. Mundu akọ. Ta! Eke kegi. Mundu akọ eke. Mutokenete. Ti mundu ki? Mukoe fridge. Kwa fridge. Mundu kwa. No twambire tuone kana ni iraruta wira. Nayo turekana ina nyama thiini. Sawa sawa. Wena sausage. Wena nyama. Wena njahi. Gutire kindu turatiga ho. Tekira ha. Cokia iga kebura na tirabisa. Na ni kuratuka. Tekira ga. Yo gothi ungirathie. Haya. Kagego Ngai. Ragiora. Wana gotuonia atia. Oru waku tie kundu ngitutwara. Tungithi kundu. Ugotutisa, uganithio ratisira. Tarore itu no erore. Urete ko. Urete ko. Atuhiuhe. Tuhiuhe Katuna burburan. Kaitena ihe turathie koruithia. Ndira koringa uru. Tututwe weka. Wana tugike doni fara. Tugike doni fara. Mambia kwa nyagoni baba. Tugikuhura na tugikuruma na takikopa ri tuthie wega. Na watengera ithe tuinya ukira. Nitumurekie. Magaria na ihenya ri. Tufutu. Ai, ene geke kino ureka. Teka terere tondu ne tuona wena urugari tambo tuinye ruburu wenda kuinoka utikura. Ina. Gatho ici ndacituma. Kwauro etathi kwaura. Ndane no kwa tutuete ihe ciaku we.